Esther Wairimu wa ũkũrũ wa mĩaka 32 na ũrĩa nĩ mũikari wa gĩtũra Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a ararĩrĩra kĩhoto gĩake ũndũ ũmwe na kũhoya ũgitĩri thutha wa mũtũrĩre wake gũkorwo ũgwati-inĩ. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo Wairimu atũngirio ruo hĩndĩ ĩrĩa auma mĩhang'o-inĩ yake ya kwanũra nguo mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa aitĩrĩirio maĩ mahiũ mũgongo-inĩ wake na kũmũtiga na nguraro cia mahĩa ũndũ atangĩhota gwĩkĩra nguo. Kwĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ ngĩthi kwanũra nguo ciakwa rĩ ngĩcoka na nyũmba ndĩraiguire ruo rũingĩ mũno tondũ ndireciragia rĩngĩ nĩ kũhĩa, ndĩreciragia nĩ ta gũtemwo ũguo. Nĩndĩraremwo nĩ gũthiĩ handũ ndambĩrĩria kuga mbu. Nĩguo andũ marokire mũthuri wakwa aranduta blouse ĩrĩa ndĩrarĩ nayo aranjĩra nĩma nĩ kũhĩa hĩte. Gĩko gĩkĩ gĩkĩyumĩria rita rĩa kerĩ rungu rwa mweri ũmwe kũrĩa mbere ĩno anyitĩtwo mĩgwate na gwĩkĩrwo mahiga ma toci njĩra-inĩ yake ya ũciari na oho gũcoka gũthingwo na super glue kũrĩa agĩire na thĩna hĩndĩ ya gũthiĩ gwĩteithia kahinda kanini. Ironda icio cia mbere nĩ ngamuona yo ĩkĩrutwo no ĩgũtiga ironda. Nĩndĩrathiaga na mbere na gũcihonia ironda icio na gakinya handũ tu ngona rĩu nĩndĩrahota gũthiĩ ngetwara nginya handũ rĩngĩ okorwo nĩ ta thibitarĩ nĩndĩrahota rĩngĩ gũthiĩ ndĩ wiki. Kũrerĩkana nĩ marekũa mũtumia marigainie nyũmba gũkorwo nĩwe ũbangĩte njama ya kũmũnyarira kuona hau kabere manahĩtania maita maigana ũna, gũkũ akiuga mũtumia ũcio na ciana ciake makoretwo makĩmaikĩria ciugo nditũ cia irumi o hamwe na gũtũngia ciana cia Wairimu haro. Na mũndũ ũnjĩhĩtĩire thikũ nyingĩ agĩkorwo rĩu we nĩaraumbũra nĩ kanua rĩ na kanua gake no ekũnjũraga rĩ ngarigwo mũno nĩ ũrĩa ingĩka. Ona thengia ya Wairimu gũkorwo ahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kabati, kũrerĩkana maabitha aya nĩ marekururia harĩ gũtabanio thuthuria wao na njĩra ĩgwete ũguo kũiga mũtũrĩre wake na bamĩrĩ yake hatĩka-inĩ. Niĩ borithi no njugire nĩ marekururia ũhoro-inĩ ũyũ tondũ korwo nĩndathire ngĩmera ũrĩa ndathiaga ngamera ũrĩa arandicĩra maica rĩ manjĩra wachana nao ni vitisho. Ndacokire hau ta thabarĩ igĩrĩ manjĩra ni vitisho rĩ niĩ ũgĩ wakwa wakinyĩte borithi ya Kabati kũmera ũguo. Wairimu hamwe na nyũmba yake nĩ morĩtie kĩhoto kĩao gũthingatwo na kũheo ũgitĩri wa kũigana nĩguo ahote kũrera ciana ciake na thayũ. Ũguo niĩ no hoe thirikari tu ĩndeithĩrĩrie ũrĩa wothe ingĩhota tondũ rĩu nĩ ndĩngeretwo ngero thabarĩ ya kerĩ. Nĩndĩrarigwo nĩ atĩa rĩu tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ aroneka ndatiganĩte na niĩ rĩu aroneka tu mũndũ ũrĩa aranjĩka gĩko kĩu erekeire kũnjũraga tu. Ingĩhoya tu andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie ũrĩa ingĩhota gwĩka. Niĩ ndirĩ ũndũ ndegete rĩu ona korwo no kuma gũkũ niĩ thiĩ ndĩmweherere niĩ nĩ niĩ mũhũthũ kũringana na ngero iria ciothe ndĩratũngana nacio. Rĩu kũndũ gũkũ nĩ kũhianĩte gũtirĩ na security tondũ ona ngimĩra wĩra ndĩroka ndĩrĩ ona guoya. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩ ingĩka. Rĩu kũndũ gũkũ gwakwa nginya ti kũirige. Ningĩ ona mũndũ ũngĩndeithĩrĩria na kũiriga gũkũ no ngene mũno tondũ nĩ part ya security.